Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio na anene a borithi kũrĩa ministry ya ũgitĩri ĩranĩire kuhukia ciuthi icio. Arĩ ciuthi iria ikoretwo igĩtwarithio na mbere mataũni-inĩ matiganite, Matiang'i akiuga cirendio nĩ andũ mekĩrĩirwo nganja gũkorwo kwa gũkũ bũrũri-inĩ. We will collect these illegal gambling machines from the villages and from wherever they are. I want to ask you to be ruthless, to be firm, and not to be intimidated by anybody. In fact, the most amazing thing is that I am told that there are parts of this country where certain people, we don't even know whether they actually have genuine travel documents from outside the country, are operating illegal gambling machines. How can that happen? Matiang'i ningi akiiranira kwerekeria maitho make ruhonge rwa borithi a traffic ica ikuhĩ kũrũmĩrĩra makaya marĩa makoretwo makierekerio kũrĩ ruhonge rũu. We have been criticized heavily because of the challenges we have in our traffic department. And honestly, as senior officers, I want to tell you, as a citizen of this country, we have to bring this matter to an end, one way or the other. And IG, even if it requires that we apply somewhat tough and ruthless means to sort this out, so be it. Na rĩrĩ ciĩko cia andũ kũnyitwo mĩgwate cirerĩkana kuongerereka, thirikari nĩ yoroteire maabitha a mĩhaka kũgondera wĩra-inĩ. Angĩ makĩrĩkana kũhĩtũka nyambo cia maabitha a borithi, maabitha aya marĩ wĩra-inĩ. When people are trafficked, aliens are trafficked, and people move from Moyale to Namanga, and they drive along the road where we have roadblocks, and we have our officers there. We have to find a way of sustaining the confidence of the people that we lead. How can we explain to the people of Kenya how you can move aliens from Moyale to Namanga and we have not arrested them? Mukana ũngĩ maabitha aya marutĩirwo harĩ kuhukia ũici ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere kũgerera mĩtambo ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.